Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Twanyitari gotine watutiga ngoro citũ nĩciaihũrirwo nĩ kĩeha watutigire na ndwaigire oro nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ ma ndũrĩ ho. Komoro mwana witũ komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro mwana witũ komoro nĩ haritũ ngoro citũ gwĩtĩkĩra atĩ ti therũ ma nĩ watũtiga Wangai naguo ndũrĩ mũgarũri Ngai ahotithie ngoro citũ gwĩtĩkĩra. Komoro mwana witũ komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro mwana witũ komoro tungĩroririo tungĩgire wĩikaikare ĩndĩ wa Ngai ndũrĩ mũgarũri ngoro citũ kũna nĩ ciakwendete no nake Ngai arakwenda makĩria. Komoro mwana witũ komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro mwana witũ komoro kĩmame kwega makũrĩa kuraga ona kũna atĩ wema nĩ wagĩthiaga ithuĩ nĩithuĩ tũgoka tũgũkore nĩ tũkonana wendo-inĩ wa Ngai. Komoro mwana witũ komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro mwana witũ komoro Komoro mwana witũ komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro. Komoro mwana witũ komoro aciari akwa nĩ ndakinya ndĩ mwanangĩku ndĩrarĩ mwĩkĩrĩire beni njohi nekagunĩka ndĩrarĩ mũgurarĩrie maneka nuthu gacathi Ngai wa igũrũ ire beni rĩgarũrani mũkũiganĩra mbaca mekũiganĩra mbaca mamenye mwana rĩruo. Imi mweka ithimi ciothe rĩ nĩho ũrauga nĩtũngĩmũthikĩte? Ini rĩake rĩarĩ rĩũru na nĩtwahotire kũrĩthondeka. Nĩacokire akĩrwara mũtwe akĩgũrũka kĩndũ twĩtaga alcohol induced psychosis na nĩkĩo twambire kũmũtwara kwĩ ndagĩtarĩ arĩa psychosis nĩ kũgũrũka ũkagũrũka biũ ũrĩa muonaga andũ magũrũkĩte mena kũu bara ũguo nĩguo aikara thikũ igĩrĩ agũrũkire na nĩtuonire tũtingĩhota kũmũthondekera gũkũ na tũkĩmuoya tũkĩmũtwara Mathare Hospital kũrĩa aikarire thikũ mũgwanja rungu rwa ndagĩtarĩ aingĩ na ndawa nyingĩ iria ciabataraga supervision kũrorwo mũno akĩheo. Ũcenjie kuma ũmũthĩ ũcenjie kuma ũmũthĩ ũcenjie kuma ũmũthĩ ũcenjie kuma ũmũthĩ. Ndacokia ngatho igũrũ nĩ wega Mwathani ndacokia ngatho Ngai ndauga nĩ wega tondũ waheire kanĩro nyingĩ. Mũkenu mũno nĩ andũ a Baruthi wa Thayũ TV nĩ tondũ maranyonire ngĩthira na ndĩna ma ndĩrarĩ mũthiru njingĩhonie na niĩ ndatuĩka nĩ ngũnyua nganyua ngaremwo nginya nĩ kũmenya ciana kana nĩ irĩrĩ kana itinarĩa otho itikĩrĩ ciararĩra nĩ njũĩ ũguo na no nĩ ndĩrehe mbia nyũmba ĩyo no nĩ marĩa naruo
maikara na ruo nona ngoro mami ndari ngoro on the scene of crime ndi muriu ri kuringana na ruo ruria kiagwo ni ciana ri ni njui ni arari na ruo ni tondu wakwa turu ndoi wacuka akiahana uguo asa oe wacuka mwega uri mwira ndirikira atwarehe no ni ndathitha kinya andu nginya miaka iri ni guthira ndirainuka ciana cietie mbia ndiramahe bia ngamera inukai mathia rio to ni ndirenda gutigwo nywe ndirenda kunywa na ndainuka ndinywa nditukuhitania na mami na ndo ndigukera kumwitiria ekendie kuinuka mainuke ni no ngene muno kiamukira mwana ucio kuringana na uria ahanaga na njirage Ngai amurathime na mwikage uguo maita maingi ni tondu ndamwona ni ngakena na ni ngacokia ngatho na ni ngauga amen na twana twake no ni ndina tu na nä twendete na nä ndä twendete no nake nä å mwendete makä ria ugaingä ugaingä itha wa mbå i må no må no Nä må keni må no habari zenu kiregerero giakwa kinene yatungatagira onawega turaiguru nero uria Jesu athire guthondeka rurieru nigarionaga iguru rieru nigaikaraga iguru rieru nigatura kuo undu nikuo athire guthondeka. Yes, so thank you so much mwiroreri wa Fano wa Thayo TV haria hothe ungikorwo uratomukira uri ngatho nyingi muno ni ndo kunyitanire na ithuĩ mahinda-inĩ maya na makiria ya mothe ihinda riri tukiri na uhoro utari mwega ũguo kana uhoro utari mwega but tondå no ithuĩ ũgĩtwegie no nginya tũgĩkũhe na koguo tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo nawe ũkĩrĩ hau ũtwetereire na mũno makĩria ona nĩ gũgĩtirithania na ithuĩ ikesi ici ciothe tũkorwo tũgĩkaga gũkũ iria twambĩrĩirie na hĩndĩ ya Hiramu na arĩa angĩ ndĩciragia kana nyonaga nĩ thabarĩ twambĩrĩirie na thabarĩ ĩyo nguga ndĩthiraga tondũ twambĩrĩirie thabarĩ nĩ twendaga tũgathiĩ ũguo nginya tũgagĩkarĩkĩrĩria tũgatigĩrĩra mũndũ nĩ mũtũrĩre wake nĩ woka wega kana hihi nĩahota gũsettle kana ona nĩaingĩra cukuru na maũndũ make mothe nĩ mathiĩ wega na along the way maũndũ makĩgĩũka tũmoyaga ũrĩa marĩ nĩ tondũ gĩtũmi gĩa gũtũũra kia mũtũrĩre wa mũndũ nguga ĩkoragwo na Ngai we mwene nĩ tondũ rĩmwe no wende mũndũ atũũre na hihi ũkorwo ũcio nĩ wendi waku ta mũndũ no Ngai akorwo arĩ na wendi tofauti nĩ tondũ tũtirĩ mũndũ kana gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ihinda rĩa mũndũ rĩakinya rĩu nĩkĩo gĩkoraga atĩ rĩrĩa mũndũ agũtuĩka atĩ nĩ atũtiga kana nĩ athiĩ at times nĩ ikoragwo arĩ ihinda iritũ na rĩngĩ na rĩngĩ ũnagĩkora ti gĩkeno kĩa andũ arĩa magĩtigwo gũkorwo atĩ nĩ mangĩrendire mũndũ ũcio kũmũ-lose at that particular time no rĩu ũndũ ũcio wanagĩkinya nĩ nginyagia tũgakĩwĩtĩkĩra ithuĩ ateithia bamĩrĩ anyiti itemi onawe mwĩroreri na koguo tũkĩrĩ haha na ndeto citarĩ njega mũno cia kĩeha ona ithuĩ iratũkinyĩire oro ũguo na hĩndĩ ĩkinyaga ũkoiga you got no choice nĩ twamũkĩre marĩa maroka me moru kana me mega
tutiriuria Ngai kiuria gitumi we nionete ari we undu ucio hihi ukorwo ugikika na nito tukire ha gutira twa update in every part ya maundu uria marakihanika kana marahanikire kana gwikaire. Unfortunately tura receive news ici very late ni tondu rimwe na rimwe twicharete-ini ici ni tuthia uguo na ringi no kahurwo thimu no kakunyita uria werwo na thomberio ikoraga ndeto iria iragukinyira ti ndeto njegoro na hanini. Ndire wiki thiini wa studio citu ndina Wanjoroge gwiciino mumui ni tondu thabari no yothe tukoretwo tukimethio nake kwana korwo gwe kurito na ringi na maundu mangi magikika tukantutia tukimwira mahandu mangi mamwe magaturema tondu head decisions ingi thiini wa muturire ibataraga individual minds. He maundu mekaga thiini wa muturire ukona macio marabataraga mundu mwenyewe etuire itua uria kwenda guikara. Umuthi utari ingenda uhonoke no ngwire uhonoke no ndigukuma thutha ndigire ati no wahonoka ni tondu no uje no wahonoka ngumage thutha no ugacoka rimwe kanje hitho gathie maundu-ini maria ukwenda guthie koguo rimwe ni turemagwo ni guthie bio ni nyona ringi andu makinjo bũrũri ng'ania athire ku Merambo athire ku happiness athire ku Hiramu mari okuo Wacuka ari okuo rimwe na rimwe no rimwe ni kumakinyira ni tondu dikire na ciana ingĩ ndĩrathiĩ ngĩrehete njerũ irabatara ona ciohotekerwo kia na rĩrĩa watiga ici imwe nĩ ciarũgama-rĩ ũhiũha ũgathiĩ kũrĩ next nĩgetha nake ũkarora ũrĩa ikaire. Nĩkĩo rĩmwe mũnyandĩkagĩra rĩmwe ngaigua ngoro yakwa yainama nĩ kũmenya amwe andũ acio ndũngĩhota kũmabuata mũno makĩria nĩ tondũ wanaringia mũndũ mũkuru na rĩu mũndũ wakũrehire Nairobi na agĩtiga no ingĩa Nairobi na agĩtiga nĩwe handa no arĩmwe nĩ gũkũragio mũthenya agĩkorwo hena andũ angĩ hihi araruta ũrĩa araruta nĩgetha amaringie mũkuru. And therefore we thank God for na mũtũrĩre ũrĩa arakĩhete mwarĩ wa ithe witũ kĩhinda-inĩ gĩkĩ kana akorwo muoyo na Wanjoroge gwĩciria rĩu mwaro nĩ waku nĩgetha ũgĩtwĩre ũrĩa kũrathire na harĩa maũndũ magĩkinyĩte. Nĩ ngoretwo na maũndũ maingĩ mũno ngoretwo still na itekũigua wega nĩkĩrona njĩkĩte ka mask rĩu ngĩrutaga wĩra ũngĩigua mwĩrĩ ũru koguo rĩngĩ ndoima rĩara-inĩ nĩ ndaremwo nĩ gwĩka maũndũ maingĩ ngakĩhingĩra o hanini. Yes. Baruthi kuga Ngai akũrathime na ikare kwendete ona kũu ũrahũrithio mbara nĩ caitani ahotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Eroreri a Baruthi wa Thayũ TV nĩ ndamũgeithia inyuothe andũ arĩa meroragĩra TV ĩno ya Baruthi nĩ ndamũgeithia inyuothe harĩa mũrĩ kuma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na itoka ciaguo nĩ ndamũgeithia inyuothe. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Naomi Wanjirũ wa Kanyuga nĩ mũthuri wakwa na rĩtwa rĩngĩ andũ moĩ Wanjoroge nĩ gũkorwo nĩ ndĩ kamwana karĩa gakwa kanini ko njĩtanagio nako. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ na mahinda maya tondũ nĩ ndĩracokire tũraikara na ndĩrakorwo ndahe Baruthi riboti ũrĩa ĩrahanaga na hĩndĩ ĩyo ndamũheire riboti ĩyo nĩ gwakorirwo kwaumĩra kaũndũ kangĩ karĩa kagiririe ahote gũkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ na ndiamũkuire na ũndũ tondũ nĩ ndahotire ndacokire kũmera thutha ũrĩa wothe kũrathiaga na kũrĩ o ũguo-rĩ nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ ngoretwo ngĩaranĩria na magi tondu kuma rĩrĩa ndoire ciana ici na ndeciria Wanjoroge nĩ ũndũ wa interest of time ndeciria no wega mamenye nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wake tondũ ndĩrona andũ makĩũria no tũrarĩrĩria ũhoro wake. Haha tũkĩte tuoka ũmũthĩ kwarĩrĩria ũhoro wa mamu wa Magi Wacuka. Ngwĩciria nĩ mwatuonete na Wacuka tũkĩmũruta kũrĩa arĩ tũgĩcoka tũkĩmuoya o inyuĩ andũ ega a Baruthi wa Thayũ TV mũkiuga no tũtware Wacuka rehab kũrĩa twamũtwarire kũrĩa Kiambu mũciĩ wĩtagwo Gabriela House of Serenity na tũkĩmũtwara na akiuma mũndũ mwega mũno no twacokire tũkĩmũrehera na mũkĩona ũrĩa ahana na ũrĩa athakarĩte
tucoka tukimuoya tugithie nake nginya kwi mamu wao na rĩrĩa twathire kwa mamu wao akĩmwamũkĩra wega akenete na akĩona mwana wake nĩacenjetie no tũikarangĩte ũguo maũndũ marĩa mothe muonire tũgĩthiĩ tũgĩkaga na baruthi mothe marĩ ũtheri-inĩ tondũ na baruthi nginya nyũmba nĩ twamũcarĩirie na akĩona gwa gũikara na tũgĩthiĩ tũgĩkombora nyũmba tũkĩgũra indo cia nyũmba na Wacuka agĩikara ta mũndũ andũ arĩa angĩ a kawaida mũndũ mwega mũndũ twabangĩte atĩ ona thutha ũcio nĩegũcoka acarĩrio kaũndũ angĩka nĩgetha ahote kũrũgama na ciana ciake no rĩrĩa twaumire rehab Wacuka athiĩ gũikara kũrĩa twamũtwarire mwena wa Gĩthũrai nĩacokire shaitani agĩũka reke njuge ũguo tondũ acokire akĩnyitwo nĩ ũhoro ningĩ agĩcokerera ũndũ ũrĩa ekaga wa kũnyua njohi na mũndũ ũrĩa wacokire kũmenyithia wega tondũ ona hĩndĩ ĩyo aikaraga na Magi na kairĩtu gake getagwo Shiro Magi no ahũrĩire thimũ akĩnjĩra arona mamu wao tacokereire njohi rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndacokire ngĩkĩona ngĩkĩria Magi na ngĩgerera kuo na ngĩthiĩ nĩma ngĩkĩra ũira ũguo nĩguo kũrĩ nĩacokereire njohi na ngĩhũrĩra baruthi ngĩmũmenyithia no baruthi akĩnjĩra reke twambe tweterere tondũ hihi no ũkorwo nĩ egũtiga na nĩkĩo gwĩciria baruthi ambire gũtithia na ndatithirie na ũru eroreri a baruthi wa thayũ baruthi nĩ mũndũ mwega mũno tondũ baruthi arutaga wĩra wake na ũhoro wa kwĩhokeka na ũrutaga na makinya no angĩona we nawe nĩ wathiĩ ũguo hana ta wa bebeba ona niĩ wa Njoroge nĩakinyaga handũ akanjĩra wa Njoroge amba ũtige kũhũrĩra thimũ tondũ endete ũhoro wa ũtheri mwega na wĩhokeku rĩu rĩ twauma hau nĩ tũraikarire tũkĩaranagĩria na Magi kuma kahinda-inĩ kau ona acokerera njohi na agĩcoka kũrĩ andũ arĩa akoragwo nao arata na nĩacokire akĩanjĩrĩria gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ akĩanjia kũigua mwĩrĩ ũru na Magi akahũragĩra thimũ tondũ reke njuge Magi one cukuru nĩahũragĩra thimũ akoya thimũ ya mwarimũ akahũrĩra nayo na akanjĩra ũrĩa ikaire na ũrĩa mamu wao areka kana ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩu Magi na rĩrĩa mamu wao aigua ũru Magi nĩekũnjĩra mamu wao nĩaraigua ũru no nĩatwarirwo thibitarĩ nĩ mũndũ ũrĩa marakoragwo nake rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩathire akĩhatĩrĩrĩkaga nĩ mwĩrĩ na athie akĩhatĩrĩrĩkaga nĩ mwĩrĩ nĩarakinyire handũ arahinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ mũno na mũthenya ũrĩa acokire gũgĩkinya nĩahinyĩrĩrĩka biũ rĩ gũgĩkinya Magi nĩahũrĩrwo thimũ gwa tata wao akĩrwo atĩ mamu wao nĩ mũrwaru magerie moke mamũtware thibitarĩ na rĩrĩa Magi acokire gũkwarĩ ũtukũ rĩu makĩona matingĩhota gũka ũtukũ mathaa macio ma ũtukũ tondũ nĩwona rĩu ũtukũ mwana tondũ ndangiuma atĩ auge atĩ ararĩgarĩga na njĩra-inĩ athiĩ agatuĩka atĩ nĩathiĩ gũtwara mamu wao thibitarĩ akiuga agũka kĩroko auga egũka kĩroko rĩ nĩguo akinyire rĩrĩa akĩhaicire ngari agĩũka gũthiĩ kũrora mamu wao akorire mamu wao akorire andũ nja hau aikaraga akora andũ nja tũtutu twa andũ ũrĩa andũ mathiaga makĩaragia Magi gũthiĩ kũingĩra nyũmba ona ndarĩ mũharĩrĩrie nĩ mũndũ ona ndarĩ mwĩre nĩ mũndũ atĩ kana mamu wao nĩahurũkire Magi athire aingĩrĩte nyũmba mwana no kũgwa gũthiĩ agĩkora mamu wao nĩahorire na rĩu ona ndoĩ nĩ atĩa nĩguo akĩanjĩrĩirie agĩcoka agĩũkĩra akĩanjia kũhũrĩra tata wao thimũ akĩmwĩra akĩnjĩra in fact niĩ ndarĩ taũni rĩu nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ reke njũke ngĩciria ũrĩa rĩu ngũgarũrũka ngĩthiĩ rĩ agĩcoka akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra oneka ũguo nĩ macoka anti nĩ makinya no gwatuĩkania kũrutwo nyũmba nĩgetha atwarwo kũrĩa General Kago nĩgetha akĩigwo mocarĩ nĩguo gwagĩthire na agĩthiĩ agĩkĩigwo na gũgĩtuĩka ũhoro wa kũharĩrĩria mathiko niĩ rĩ he handũ tũtanyitanire wega na baruthi na mũtikae gũkua baruthi ũru atĩ tondũ rĩngĩ ndabuatĩrĩire ũhoro ũcio ngwĩciria harĩa ndatarĩirie baruthi niĩ rĩ baruthi eciririe ndĩramwĩra ũhoro wa Wacuka thibitarĩ atwarwo thibitarĩ baruthi akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũtikũkĩmũtwara na tũkĩre thimũ yakwa ĩkĩrehwo nĩ ngwĩciria ĩitha nĩ cuda ingagĩra thibitarĩ ngĩũkĩra hũre thibitarĩ mũtikũkĩmũtwara no niĩ ndiaiguire handũ atĩ ũhoro wa gĩkuũ aca
Nuna in fact rĩrĩa ahũrĩire ranjĩra atĩ nĩtwarĩkia mathiko rĩa Mao. Wanjũririe Mao. Ngĩrugwo mathiko. I was shocked. Tondũ marĩ ma Thursday. Rĩu niĩ ngĩmenya rĩu niĩ barothi rĩu aganyita ũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ na niĩ rĩu ngĩthiĩ twaikaraga tũkĩaranagĩria na Magi. Na twaikara tũkĩaranagĩria na Magi rĩ. Niĩ ngĩciria barothi nĩ anyita. Na horo ũcio ũkĩnyuma kĩoko. Rĩu ngĩciria hihi barothi nĩ agoka anjĩre ũndũ. Niĩ ndacokire rĩu niĩ ngĩkĩharĩria twawacirianaga. Nĩũkaga live no ndũgwetaga ũndũ ũcio. Tondũ ũraciria nĩ ndanyitire. Rĩu nĩguo twakĩwaciriana na Magi agĩcoka akĩnjĩra mathiko ti ma Friday, mathiko nĩ ma Thursday. Rĩu niĩ nĩndagĩcokire tũgĩkiuma tũgĩgĩthiĩ mathiko tũgĩthiĩ harĩa General Kago na mũthuri wakwa tũgĩthiĩ tũkĩonana na Magi na tũgĩcoka tũgĩgĩthiĩ na andũ arĩa mokĩte mathiko. Na twagĩthiĩ harĩa Wacuka athire gũthikwo handũ hetagwo Kangangu he handũ aciari ake marĩ na kamũgũnda tondũ ndatuire mĩgũnda ya kũu ndĩrũgire mĩgũnda mĩnini ya nderagwo mũno nĩ ya 0.7 nĩkuo Wacuka arahurũkirio. Rĩu arĩkia kũhurũkio rĩ ithuĩ tũgĩgĩcoka tũgĩgĩũka twagĩũka tũikarangĩte ũguo rĩ nĩ ndacokire ngĩaria na Magi ngĩkĩmera makĩhurũke ngĩmũria kana nĩ maracokire akĩnjĩra nĩ maracokire na Thika na megwa tata wao. Na rĩu tata wao rĩ nake nĩaikarire nao tondũ aikaraga nao tondũ nĩ wa kĩbarũa. Rĩu wa kĩbarũa rĩngĩ kĩbarũa kĩarona nĩ athire ũmũthĩ rũciũ nĩ athire Magi akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ rĩ ndirĩ na mbeca cia gũcoka cukuru nĩ ũkũharĩrĩria. Ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndikaire na nditariona niĩ na ndĩna maũndũ mangĩ manyitĩte ngwĩciria andũ arĩa ndĩnao handũ hangĩ andũ a family nĩ moĩ especially my sister in laws nĩ moĩ tondũ mbere yakwa. Arafu Magi rĩ onawe nĩ ũĩ tondũ ona kwĩ hĩndĩ ndakũhũragĩra thimũ. Rĩu nĩguo nderire Magi reke menye ũrĩa ngwĩka hũrĩre barothi ndĩmwĩre ũhoro wa fare yaku na shopping gaku na tũindo tũrĩa tũngĩ wandarĩria. Ngĩkĩmwĩra na akĩnjĩra ningĩ kwĩna thirĩ wa nyũmba ya mamu wao na indo icio nacio nĩ irabatara kũrutwo na ciarutwo rĩ hena ũhoro wa gũtwara indo icio rĩngĩ twĩcirie citwarwo kwao kũu kwĩna nyũmba ĩyo ũronire ndagũtũmĩire kĩrĩa na ndĩrakuonia nyũmba ĩyo kana no itwarwo rĩ kũu nĩ ũhoro wa family nĩo mekuga kana indo icio cia Wacuka no itwarwo kũu. Ndĩracoka twakĩaria na Magi akĩnjĩra nyũmba ĩyo nayo ĩna thirĩ na matingĩruta indo na nĩ ndĩramwĩrire andũmĩre namba ya kĩatĩka wa nyũmba ĩyo na nĩ ngoretwo kuma ira ngĩwaciriana na kĩatĩka na arafu ũmũthĩ rũcinĩ nĩ twawaciriana nake na ndamwĩra indo icio cia nyũmba ĩyo ĩhingwo na indo icio nĩ cia ciana ici tondũ ndĩmwĩra wa indo icio na nĩ ndagũrire indo icio. Netwo mbeca nĩ barothi nake anetwo mbeca nĩ andũ a online a wendi mwega arĩa maiguire kesi ya Wacuka makĩenda Wacuka aikare ta andũ arĩa angĩ. So nĩguo rĩu twakĩrĩkia hau rĩngĩ ndakĩhũrĩra barothi akĩnjũria atĩ mathiko ngĩmwĩra ona na ici nĩ twaria na Magi na karenda gũcoka cukuru no na mwana ũcio ndarĩkĩtie common. Rĩu rĩ arenda gũcoka cukuru tondũ Monday nĩ marambĩrĩria mũkũ Monday ĩno ĩroka ya rũciũ nĩ marambĩrĩria mũkũ. Rĩu rĩ nĩwona nĩ rũciũ na rũciũ Thursday na Friday. Rĩu ngĩkĩra mangĩreke nĩguona nĩ atĩ ndera arĩ haha form 2 form 2 thaa ici ũguo tũraria form 4 na thomithagio nĩ ũmwe wa fans aitũ etagwo Joyce na Joyce ũgeithĩke harĩa ũrĩ na Ngai amũrathimage mũno na nĩga provide shopping na transport na pocket na nĩ tũndũ tũrĩa tũnini nĩwe ũkoragwo na majuĩrĩ na andũ rĩu kuma hau ũguo rĩ mwana ũyũ rĩrĩa anjĩrire ũguo rĩ ngĩciria ndarĩkĩtie common na rĩu nĩ arenda gũcoka cukuru na arafu ndananjĩra atĩ kana gwĩ kĩndũ gĩatigara kũrĩa onokorwo
Dini wa video ile ndinayo ni ndaiguite pastor ya bahunjirie nake etagwo Joyce na ni thengio muno Reverend Joyce wa kuria kanitha wa Nazareth Junior Keno ni ndaiguite agweta muhothi uria wahothwo to kuheo ciana ici magi ahote gwiteithia naguo no rira ndakinya kuria magi ni anjira hatiri kindu onete tondu nakuo kuria mucii ri nona kwari na tuthire hapa na pale twatigitwo riu nona ri tubeca tu na gutiari ati andu aingi mathiko-ini maria ni wa 200 50 30 10 nona nicio ciekio kiondo-ini riu nake cucu wao ringi riu auma na kondo kari haria ri nona ringi athi kuri hatuthire turia tutigagirirwo kuu ni ndirarutire kina ni ndirekire nona ni turoete kindu nduka-ini na ni muno andu eroreri aitu andu aria makoragwo maria hinyiriruku kimuturire ni makoragwo matiganirio muno ni andu tondu ona andu angi ngicokeria ngatho muno ni kanitha wa Kahai-ini wa AIPCA andu acio ni mahotire kunyitirira family yo na njira nene na makihota gukinyia Wacuka hau arathikirwo tondu nuona nundu wa kurugamirira tondu na andu aria angi friends ao aku aria monaga ati mena ngoro ya mundu tawe Baruthi maiguaga ati no hote guteithia ndio Baruthi guteithia ti kawaida ti kawaida nuona uguo uranyona nie no ti kawaida nie gukoragwo ngiiguira mundu tha ti kawaida riu ri ni ho riu Baruthi nake ri ndakimuhurira thimu ndikimwira mwana ni aracoka cukuru ri na ngikimwira uria mathiko marathire ambire kumaka amaka ri akinjira tambai muke rucio ino twaria na Wanjiroge thimu-ini ahurira njira atiriri Wacuka ni murwaru agakiri thibitari nie na ndigua ni anjira ati uhoro wa gukua ni fakini ndanyitire thibitari ngiga gutiki mutware nitugucoka twike atia twaranirie riu Wanjiroge nake agiciria ni ndanyita to Wacuka ni ahuruka no wanya no ta kiundu kia ungoma tondu riri maybe ni ngeciria after one day or two iyo ora kandra nyitire wega na ringi ni nyina ni uka guku tukiaria live ringi ukaria gutikoretwo na undu tocio so ndiramekiria harahaida confusion ni ngiru muno makiria but all the same Wacuka ni akuite na arahurukio kuria Kangangu haria Kabati na riu koguo ni aratigire twana twiri kamwe ari gaka tuthomithagia getagwo Margaret na hari kangi getatea hetagwo Hekma Wanjiru ndeciria gaikaraga na cucu agatwaria gwa cucu no ni cucu ri araikara handu hega na cucu cio ri nima reke njuge ni ndaitire maithori tondu cucu cio wa murora mari ona na ciana ici ri ni kuinyiririka gutheri ndigurikana na turaga clip na akoragwo na problem ya blood sugar alafu riu niki nake mundu uria ukunyitirire murigo ucio muno ri na ni muhiku ni natigwo emwiritu mwetu thini wa nyumba iyo tondu ndiranire hena tufuri tungi tuiganona hena kaguka wa magi na hena anake angi eri a cucu uyu makuite na riu na Wacuka alafu nake riu mwiritu uyu watigwo mweri ni tabe riu ena ciana ciake nona na bado ena ciana ciake na ciana ciake nacio cina ciana na riu ningi ni tabe uheaga ciana ici ngoro ya muturire nona nona kendari na hinya riu hau niho ndirakirire ndirona hai riu ona hindi awanjirire njuke rucio ri njuke nguonere ngikwira ona ni twaria na magi ukinjira ukanake atari wahurire Monday rire wanjirire uguo ri ndonire Ngai ni athiaga ni akurutia tondu riu ndarigagwo ngwanjiririe gukuganira eto maundu turia twiho turabatara mbeca na riu ona aria manao matire no hoti wa kurikiriria maundu macio riu ngikira ngiuga atiri Ngai ni ahutia Baruthi na Ngai amurathime riu niguo tukiciririe tuke umuthi ndireta Magira ndirakimwira oke na gwakwa nigetha riu tukicoke tuke riu Magi aragicoka aragiuka Magia hingara ikaraga ku Magiri ahinga athiaga gikara ringi kwa tata wao kana kwa cucu wao mikarire ria kuhinyiriria but the bitter thing ni ati
marambiririe Moxon Monday rĩu nĩ kuga atĩ arahingo rimwe ethe kũndũ wa gũikara kuma hau nĩ kũrĩkia cukuru nĩ kũrĩkia cukuru no kĩgeranio gĩgwĩkwo na ũndũ ũcio tuĩke wa gũthira na ndĩramũhoera mũno nĩgetha ahote gwĩka MOOCs tondũ rĩu nĩ igũtha inene mũno makĩria rĩ mwana wa kairĩ mwana ũyũ nĩagereire maũndũ maingĩ mũno mwana ũyũ nĩagereire maũndũ maingĩ mũno ona kũndũ athiĩte ũguo akanyitwo nĩ Alsas igũrika tũgĩtũma mbeca cukuru nendagwo arĩe diet special diet tondu kwĩ hĩndĩ aturagwo mũno angĩrĩa irio iria ingĩ rĩu ona rĩngĩ aikaraga akahũrĩra thimũ akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ mũkũndĩhĩra special diet niĩ no njũrie mũndũ ũngĩhota kũmũrĩhĩra special diet amũrĩhĩre thikũ icio cia thigara ĩrĩhagwo 2,500 per term amũrĩhe tondũ maita maingĩ mahũragĩra na mwarimũ akanjĩra rĩngĩ nĩakire atĩ rĩngĩ nĩarenda tũtawa tondũ rĩngĩ nĩaraturwo nĩ haha rĩngĩ arĩa irio iria cireka atĩa cirarĩo kũu rĩu ngakora niĩ naniĩ rĩngĩ nĩndĩrathumbũka tondũ tarĩu ona tarĩu rĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ niĩ ndĩkũmũtũmĩra ngakorwo ndĩna thirĩ nĩwona rĩu ngona nĩarathumbũka mũno no Ngai ngĩkiuga nĩagũthiĩ amũteithĩtie tondũ kĩndũ kĩrĩa ndĩmũheaga hinya nakĩo rĩrĩ baruthi rĩ mwana ũyũ nĩ mwana wa mũirĩtu na no ndĩmũhoe mũno mbere ya inyuĩ eroreri a baruthi wa Thayũ TV ndĩhoe mũirĩtu ũyũ tondũ nĩ mũirĩtu na rĩu harĩa akinyĩte rĩ nĩ mũirĩtu ũngĩthiĩ na rĩngĩ athiĩ ũguo ahenio nĩ mũndũ ndagĩkorwo rĩmwe rĩ mũtũrĩre wake wothe rĩ ningĩ ũcoke thĩ niĩ no ndĩhoe ngwĩhoe mangĩ gwĩkana gaka kairĩtu niĩ wĩikare ingĩkwĩria wĩikare ũrĩa niĩ ndarerirwo kũndũ kwarĩ na mathĩna maingĩ twĩna sister ciakwa na nĩtwahotire kwĩnyitia na twenyitia rĩ tũkĩrũgama twĩ tũirĩtu tondũ tarĩ ũguo na no ũthiĩ ũguo ũcoke na thutha ũhenio nĩ mũndũ ũcio akũhenia rĩ agũtigĩre mwana kana mũrimũ mũtũrĩre waku ũtuĩke mũtũrĩre wa tũhũ ningenda wĩrũgamie nĩona ũrĩa mamu wao amagereria moritũ mwana ũyũ arehagĩrwo arũme nyũmba arĩa manyuaga na mami wao she has gone through a lot na maũndũ marĩa yoneire thank God atĩ na mĩaka 19 nĩ mũndũ mũgima so nĩ ekũhota understand maũndũ mamwe but mũtũrĩre nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ mũno rĩmwe na rĩmwe ku define ũrĩa gũikara tondũ hĩndĩ ĩyo yothe mamu wao anyuaga nĩgetha tũke kũmũrescue kũrĩa pipeline marĩ ona ciana ici kana tugaka tiga twaka rescue ire gĩthomo gĩake kĩngĩathirĩire hau na Ngai nĩagũteithia kana kau kangĩhihi tũrore kana no twerwo children's home ĩmwe tũone kana kanene how old 9 years nĩ ngwĩciria abataire gũcoka cukuru rĩ magi agĩrĩirwo gũkorwo cukuru na kĩndũ kĩngĩ rĩu nĩona ira nĩndĩrarĩtie na mwarimũ na kwĩna mũcemanio Friday cukuru na ndaria na mwarimũ rĩ aranjĩra magi abatiĩ gũkorwo cukuru no ndĩrakĩmwĩra reke agoka hĩndĩ ĩyo Friday nĩgetha tondũ kwĩna mũcemanio rĩ tuone kana nĩtũkuona fare magathiĩ na anti yake nake agĩthiĩ akĩonaga cukuru arafu nĩgetha eke atĩ amũcokie mũthenya ũcio na thank you mũno Regina nĩ kũrĩha kĩndũ gĩgwĩtwo special diet thank you Regina thank you Regina nĩjue tũkũhe details na rĩu ningĩ mũcokere wake wa nakũu of course shopping nĩ ngũkĩmũge tũ nĩnjĩkaga shopping na kĩndũ gĩgwĩtwo pocket money na the only fear I have is that nĩ arabatara tiga no harĩa kwĩna MOOCs nĩarabataire kuona wiki ĩmwe ya common nĩguo nĩ tondũ ũndũ ũcio no ũthiĩ akabreka nĩwanjĩte tararingĩkaga we niĩ ndana ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo na nĩ bahati ũrĩa atimia matatigaga tũindo ndarĩ na sanitizer nditiga kĩbeti gĩakwa gĩothe kĩ nyũmba nĩ gĩkoragwo na gacuba ga sanitizer niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu andũ makĩũka andũ rĩu magoka ngakora mwana nĩ agũire na andũ makanjĩra rĩngĩ ningĩ nĩ agwa rĩngĩ rĩu ngathiĩ ngethirima sanitizer moko ndethirima ũguo rĩ ngamuhutia ũguo
ngamuhutia ngamuhaka guku inhale kiria mento yo mwana rigwa ringi akeigua agwire maita matangikitari kamwana uyu akaremwo ni kuhihia ni riu ndakinyagirira ngageria kumuoya tukageria kumuoya twena andu angi uguo ni uri agwire tondu athiaga athie gukuhiriria irandu kuria mamu wao akagwa riu ngathigwo riu ni atia riu twatindire wira ucio no Ngai ni agithiete oguo akimuhotanagira na akamwika maundu mega na ihoya riria riahoirwo ni mutungatiri Joyce na ona ithui ona abe kuthio na leo hindi ya waiguire riboti yo bado no ukoretwo na ihoya iguru ria ciana ici na Ngai no aguthia kimekaga maundu mega Ngai ndatikanagiria mundu as long as ni wetikira guikara thiini wake na wetikira kutongorio ni Ngai gutiri hindi Ngai angigutiganiria tondu na ni ri ingiendire gutuika mburiri ti kuga ndikiatukire ingiatuikire tondu ingiataraga mathina maria ndagereire twagereirio ni muciari witu baba itu na no mathina macio ri matetumire ngarugama ona ko ndikarite wega muno ri matetumire ngaga kurugama na kurugamia mucii wakwa riu Ngai ni agugwika maundu mega koguo uthi horerete Ngai ni guthia gigwikaga maundu mega na wina bahati muno tondu andu aya urona matwiroreire aingi ao ni aria makoragwo mena ngoro ya guteithia Faruthi arugama uguo akaya ni mamuiguaga na makahota ningi Faruthi ndukonaga ari kawaida thiini wa muturire waku niguo aca ndukonaga ari kawaida rimwe ni tuguthumburaga tari ni ona ringi no undakarire no ni ndimakaga tondu ni menyaga kiria getumuraka thimu ciaku ajira no kuhuria thimu kinya yedi kwanza ngotuaga tariri taka brother gaitu karia kanini riu ngatua atiriri ucio ri ni kiongo ni giacina ndarenda kwaria nani umuthi riu ngakira no ati ni ndakumena ona ndongiro ri hura ati ndakumena na ni nawe ndimenaga ugaga atiriri wa Njoroge ona kwi muthenya ndaiguire mukiuga hana maina mukira no ati wa Njoroge ni wakwonirie kugeraga njira cia kuraihu igutheka ndathekaga so ni ingiuga Faruthi ngoro yo hetwo ni Ngai agwikage maundu mega thank you ndio tugithio ni Margaret nigetha hihi atingia kaundu angiuga nijue na ihinda iritu muno makiria na koguo it's been a hard time for her na nijue di urigihota kuga but haha ni harehera gwatiriri no nginya we umie niguo anyita magi kaire tukau karatigirwo kau kanini rigu eno we mami wao anyita kaire tukau no nginya ukonie wendo ona nyamwira mamu wao ni ndirikanaga akimwira twi haria akamwiraga magi twi haria hindiria augaga ati umugurire kiria umugurire kanusu ndirikanaga hindi augire atiri eraga magi atiriri magi weri ingigakorwo itari ho ri ukarora gaciru ndata abenjaga ni gucoka thie niguo amwiraga it's so sad magini we na hinya wa kwaria kana ugika undu murega eroreria Faruthi wa Thayo TV ni kwenda gucokia ngatho ni uria muno he Joyce uria athomithagia Faruthi arandugamagirira shopping fair na indo ici ingĩ ciothe na nginya wa Njoroge nginya gwanyitagĩrĩra na kũhe nginya advice nĩ no ngatho tu ndĩracokia hena ũndũ ũngĩ ũbataire makĩria ma maũndũ macio tũkwaragĩrĩria haha kana kĩndũ kĩngĩ weciria tũngĩkorwo tũriganĩirwo no ngeithi tu ngũtũmĩtwo ni auntie na shosh okay sawa muthenya wa rucio kiroko nitugathie kuona shosho akamwira acokete on Friday nitugathie tuona shosho tondu ni ngurikana ni twathiete nginya kuo wacukoi mari hab ni twathire ni kurika kwaja twathire utuku nitugathie nigetha twarangie na shosho hanini na video ni guciugira hana kuona video tugithie gwa shosho na ni njui Ngai witu ni mwehokeku na ni akuririkana shosho tondu nake gukorwo ritwo ni ciana ciana
Rĩu nĩ ithatũ. Rĩu nĩ ciana ithatũ. Anake ana na mũirĩtu ũmwe. Atigirwo na anake ana na mũirĩtu ũmwe. Na mũtũrĩa kũjete ginya mũthuri. Tukamũceria mũthenya wa rũcio. Hamwe na kairĩtu kau kangĩ kanini. Ngai witũ aro mũhe hinya. Mũndũ ũngĩenda gwĩkĩra social shopping gwĩciria no ũnjarĩrie inbox. Mũndũ ũngĩenda gwĩkĩra social shopping no anjarĩrie inbox na mbeo ndekĩra hau. Mũndũ ũngĩenda twĩkĩre social shopping kana ona mũndũ ũngĩigua hihi nĩ egũ chip in kanyamũ kanini nĩgetha ona karege gũgĩtigara tũkĩnengera mũirĩtu na mũno makĩria kĩriko gĩathomagĩra kũ Waitwa gathomagĩra o area okay na tũngĩtiga twĩkĩra social shopping nyũmba ĩyo social shopping nĩ marĩhaga ĩno wa cukara ikara gĩthũrai gũthamia icio kiateka ũcio ndaria nake mũtumia ũcio rĩ nĩ anjĩra rũcinĩ anjĩra nyũmba mbeca ciake rĩ nĩ 10,000 nĩ mĩeri 3 10,500 na rĩu mbeca cia gwĩthamia indo icio gũcitwara na kũ kana harĩ kwenda gũtwarwo mangiuga itwarwo rĩu hau nĩ tũkũmenya kũrĩa igũtwarwo koguo arabu icio nĩ around 16,000 magi harĩ tũndũ tũngĩ twĩrĩ tũnini aranjĩraga ena bata na tuo na ndakĩmwĩra Ngai nĩ ekũringa kĩama koguo tũngĩona around 25 or 30,000 gũcia nĩ gũ-facilitate maũndũ macio mothe nĩgetha twĩkĩre social shopping na kĩndũ ya 5,000 ũguo na cio cingĩ 16 i-facilitate kũrĩha arrears cia nyũmba ĩyo na gũkuithia indo na cio ingĩ 5 tũkĩmenya ũrĩa Magi nake ũgĩka tondũ tu arakiuga koguo ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkũhota na producer nĩ ũgwĩkĩrĩra andũ link ya hau kabere ngwĩciria kũrora link ya hau kabere ya mũndũ gwĩtwo Acuka ũmekĩrĩra hau nĩgetha mũhote kwĩrorera but hena kanyamũ gũgĩte gathondekwo ngwĩciria nĩ megwĩkĩrĩrwo mũthĩ hwaĩ-inĩ nĩgetha mahote kũrelate thabarĩ kau wothe ngwĩciria Wambo Edna nĩho kuonaga video mũgwĩkĩrĩrwo hwaĩ-inĩ ga thabarĩ ĩyo yothe kuma harĩa twambĩrĩirie kinya haha aragĩũkire kũhurũkĩra na koguo ĩkorwo wĩna ũhoti wa gũtũma kanyamũ thĩinĩ wa namba ĩyo ndagwĩkĩrĩra hau ngwĩciria no wĩke guo tũkorwo tũgĩbatara around 25 to 30,000 nĩjo icio nĩ gũkorwo ikĩigana tũmaũndũ tũtũ twagweta waigua wĩ hau na no wende gũteithĩrĩria namba ĩyo ndekĩra hau no ũhũthĩre o gũkorwo gĩikia kanyamũ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima gũpati ũndũ ũngĩtwariganĩrwo hena nĩkĩ kĩngĩ hena kana kuga thomagĩra nĩ kũrĩhagwo no nĩ ya thirikari kĩrĩa ũranjĩrĩte hena icio mbeca cia remedio 15 na diet ciroka 4,000 harĩ mweri diet nĩ 25 na remedio marĩhaga 1,500 icio nĩcio marĩhaga koguo remedio rĩ nĩ harĩ tamu ya mweri ũyũ na mweri ya tamu ĩyo ĩngĩ remedio that is 3,000 koguo cingĩgĩkĩonekana no tũgũkĩrutwo hau koguo angĩkorwo wĩ hau na no wenda gũ-chip in thĩinĩ wa kaũndũ kau no ũgĩke atĩ hũthĩra namba ĩyo ĩ hau 0798008008 producer tia gwĩkĩra rĩtwa barũthi wa thayũ ĩkĩra rĩtwa Isaac Ng'ang'a mũndaga atie gwĩkĩra rĩtwa barũthi wa thayũ irege gũka koguo 0798008008 kĩrĩa Ngai witũ gũkũhotera wahota kuona 1,000 kana 5 kana 5 ona kana 10 rĩu gakĩrĩkia nĩ njũĩ nĩ tũgoka haha tũkĩmenye nĩ nako tũgũkaroria tondũ harĩ kangĩ ningĩ kararĩkia kũrĩa KMTC Machakos tũgĩthomithia na gĩkundi kĩho gĩkoragwo kũrĩa US therefore nĩ njũĩ ona kĩarĩkia rĩ tũtingĩetĩkĩra gĩikara ũguo koguo Wacuka nĩ arĩkĩtie kũhurũka na rĩu koguo ũguo nĩguo gũkĩhana ihinda rĩa mũndũ rĩana kinya rĩa gũthiĩ twagĩtĩkĩra ũrĩa kũhana nĩ njũĩ mũndũ gũkorwo na ihinda iritũ nĩ
kaire tugake gaka gakuru kau kangi gatiri uciro karamenya wega uria kurathie no riu mundu uri ungihutio muno no anga Margaret nikuga na indo ria kumumiriria before Friday before acokete cukuru nigetha at least meciria make magicoke sawa nigu ne koretwo ngiaria nake na ndiramwirire ona thi cukuru ri ougu ahuragira thimu nigu mwalimu akamuhe thimu tukaria nake ndirakwirire muciari riu uwe baciari aige andu aria othe marakurora haha ni aciari aku ihinda-ini riri ithuothe nginya ayua aunt ni aciari aku koguo ungitikira aciari acio othe nginya nie tukurere no rugame wikaire tukega ngai egutwarana nawe ikinya gwa ikinya toigo mangi na ngai ni egugwika maundu mega ona ciro ndiraiguire ni kaire tu he mundu waugire mathoma na kahi gake na ciro gakoragwo gagika amwe kuma kario kanini ni ndimumagiriria ngamwira thabari ndaya ithiagwo ni wambagiriria na ikinya rimwe na riu ikinya riu ri no ritume ngai agakurathima ona maundu mangi manene na ni ukaririkanaga ati muturire uria waturire ni kuriganirwo ukariganirwo nona ona korwo andu nigukinyaga handu makandika mabuku ni undu wa miturire iria mundu anagerera hindi ukiandika ibuku ukandika ibuku ria kuonia andu angi atiriri ati ndungitigana na muturire waku ati tondu ni urahinyiririka kana ni ugereire mathina-ini ona ithui tugereire mathina-ini baruthi toyu angienja kugana karugano gake no agane aturi aganaga no riu ri ngai athire akimukura handu akimurehe akimuha kianda yaya koguo nawe uririkane ati ngai riu andaniriria nawe akuhete kianda yaya na toiguana uguo ngai akurathime good koguo niguo kuhana na mundu wi story ya Wacuka no amenya haria twambaniirie nao Wacuka twamurescuire kuria pipeline akinywa uru muno na anyuaga ate kuria koguo ini riake ni riatuikite affected muno no agithie rehab na ni ndi cia rehab ni amuteithirie muno actually tigacokereire njohi niguo gwiciria na tarega inde mwire ndu umwe tariki gutwara rehab ucoke uke njigwe no wacokerera njohi maita maingi ni ugukora ni nguremwo ni guguteithia ringi ni tondu ndingikurumirira muno muturire o njugaga mundu ena choice ya gukara uria arenda ingioka ngo rescue na fiu ngeno watiga njohi na tuthie nginya rehab matuguteithie ucoke we mwenyewe ucoke njohi ndio reke deal na ciana hindi iyo na ni ngenaga tondu twatigire kaire tugecukuru riu wetono ne chuzire gukemenywa ri andu akinya gukona dige kwa ringi gutwara rehab is very expensive na dire guaranteed ate nigenda gucokia rehab kana wai mundu gutiga kunywa nikoguo ngatio tungekire niguo tari baruthi ngwire ona ko mahinda makirie guthira tariu ndirakorirwo ni mwanake na ni ni ndiragia niki gitumaga mwathani tariu ira ndikurira ndiraririre rugamite handu guo niwe ndiratumagira tukiria tu video turia ngigutumira tu video tu ri ni mwanake arangora arangeithia aranjira mam habari yako ndiramwira mzuri ni mwanake mujaruo mwanake uyu ri ndari iratu ni gicandu gitarukite na guku thike kifuruta arafu ri araina ino rira anjirire ni ngaragu ndamuria niki anjira ni kuhuta na ndirenda undeithie ndi anjira nyuma gucaria kibarua na aranyonia haria arathiete na nima andu acio maroka maranjira uyu ri egukite gucaria kibarua twaga kumuhe tweciria niki ni kunywa anyitite certificate ciake ni graduate mwanake ucio ngai ni matamaka ni kurira ndiraririe baruthi mwanake uyu ni graduate na graduate na nikio urona ciana cituma cirathi kimakaga mwanake uyu ni graduate aranjira ni kuhuta he irio araikarira handu aikarira ndiretire mwanake wakwa ndiramwira thie are mugate nyumba na cai haraka athie eke ati amuhe na ndiramwira ndakaria na ihenya riu niguo araikarire hau aranywa cai turamuhoreria cai urahora aranywa cai ucio na mugate aratobokagia uguo gatwika ucuru aranywa riu rira aranjirire kwao ni ndiramuri aranjira ona wanyona uguo ngihoya ni
thiete akicaragia cibarua ni ndutaga cibarua ciothe ono ngijeta nguhingurire cioro no mwanake uyu ri aranjira ona wanyu noguo ndi muthomu ni no njuria andu aria me thirikari-ini baruthi na ngwiciria inyue mukoragwo no horo wa umemerekia ni nareheirwo ngenaga Njoroge nguo ne civili andu aria me thirikari-ini mangiona mwanake ta uyu no mamuhe wira no mamwitire wira ma certificate ciake nicio ici na no mamwitire wira ni njui guku kwa baruthi ri ni studio na ndikurehe advertisement ya mwanake uyu guku ndarehe ni undu tondu baruthi ni no aririe mundu mwanake uyu wahe kuga atiriri mundu uratuigua na no wahe mwanake uyu wira ni agutukinyira tondu kwa kwina thina wa wira thoma kiria thomeire Bachelor of Science in Public Health Gwaja rĩu public health Jehova na matinda ni mundu mwe hari wodi kuria Jomo Kenyatta University of Agriculture ni mundu mwe hari wodi riu uguo niguo hana Ngai ni muhoka kwa he mundu ngihe mundu wikite Bachelor of Science in Public Health athomeire kuria Jomo Kenyatta University na degree koguo kugena mundu ngi mawira tucokia ngatho niguo riu thengi muno Regina netuma 1,700 thank you Regina na umini atuma 500 hena igana kuma kuri Lois Lydia ne atuma 500 thank you Lydia na aria angi othe maragithie na mbere na gwika ati bathi ngwenda twethe ngiri icio thate na ihenya muno na kiu ti kindu kinene ati tungitire tugifundraise haha mundu mwana no igene kuheana ngiri icio thate tuturiki horo cio koguo aikorwo wi hau na no hote kurugama ithenya-ini urugame na kairitu gaka tuga turabatara kurihari azi cia nyumba mamwe waraikaraga 10,500 tucithamie approximate bei ya guthamia is around 5 or 6,000 probably tugicitwara gwi shosho tondu tha icio ti handu agitungeta gucitwara maybe ni around 5 or 6,000 gwithi nginya kuria Murang'a kuma hau ni arabatara kindu gigwitwo nikitokugite special diet Regina ne atoma 1,700 koguo nĩ tũgũbatara 1,000 nĩgetha cigio around 800 nĩgetha ciũke 2,500 producer itu ni atoma ciringi 1,000 thank you muno makiria producer etagwo John God bless you so much na ne tukugete hetu tungera batara tutietia tukigweta ni turi kutugimuna 5,000 ni njui ni tukumo sort out na kindu kingi tukugwetete ni 1,500 share medio 1,500 share medio ena thire wa tamu ino neno ngiroka icio no 3,000 koguo approximately na ngiri iki anetwo atakuigwa wega agitwarwo he ndagitari okay koguo approximately tungiona 3,000 ni gututeithia kwa wi hau no kone matano gikie kana ni ngiri kana ni 2,000 kiria Ngai witũ gukuhotithia na ihenya muno twina ndagika kindu 5 nigetha turikiririe 0798008008 tungiciona na ihenya muno makiria no njokia ngatho ni shopping ngwiciragia ya shosho Ucio tukathikumetia shosho rucio kiroko no tubatare kumwikiraga shopping na koguo no tukene muno makiria namba ni yo 0798008008 apana for special diet ni tatuma badai thank you muno Regina koguo icio ti cia special diet Regina atuma nego support ya support koguo thank you muno makiria Regina may God bless you so much so turabatara 3,000 na ndienda that is koguo twina 3,800 turabatara ciringi 3,000 kwa wi hau na no uhote go chip in wikia kanyamu karia Ngai agukuhotithia ikaguo nigetha turikiririe tondu kurikiria turarikiriria mamwe one ahurukite gutire kindu kirito ta mundu takwiriirwo ni mamwe wa ndangimenya impact ya gukwirwo na hindi yo no ngiumiririo ate ona wirwo atia mundu onaga ari omutiganirie thank you mere mucera no atuma ciringi 500 may God bless you so much hena mundu ngigutwikiria kindu hau twethe ngiri cio thate na ihenya muno makiria nigetha tondu tu tuhote gutwika tutiga kimutige agikinyira kiria giakihothirwo hindi ya mathiko tu no age gukiona newe tutiro mauta macio tira gukinyira muno tondu Ngai ni aturathimite na njira ingi so 0798008008
Ngai nĩ agũkũrathima kĩrĩa ũgũtũhe. Namba nĩ ndagwĩkĩrĩra hau 0798008008. So far twĩna 4,300 tũrenda 30,000. Rĩu kĩrĩa Ngai witũ gũkũhotithia na ona Mr. Maina nĩ aramakirio nĩ ũhoro ũcio ndamuhe. Maririkana arĩho tũgĩtwara magĩcukuru. Twathire nake. Arĩho. In fact na ona nĩ achipira indo gĩka shopping ya hĩndĩ tũgĩka shopping ya gũthiĩ cukuru. Cia cukuru. Koguo thank you so much. Ngai arathimage Mr. Maina mũno. Ona arĩa angĩ othe manaruta ciringi yao mũhuko. Ngai amũrathimage mũno. Ngai amũrathimage na akamũrathimaga na family cianyu. Amũnyitagĩrĩre kũrĩa guothe mũkoragwo mũgĩkinyanga. Ngai amũrathimage. So namba itũ nĩ 0798008008 Rosemary no aikia matano, thank you, God bless you so much. Joyce no aikia matano, God bless you so much. Icio ndio tuna 5300 ugikia matano kana ona ngiri ngwiciria nĩ twarĩkĩrĩria ũndũ ũyũ. Namba nĩ 0798008008. Ndageri kũhĩka tondũ mwe twĩna tabarĩra ngĩroka immediately thaa 10. Hena tabarĩra roka tũima haha thaa 10 twĩna Pastor Ngaruya nikĩo rĩrĩa twĩkange na ihenya. Tũtigĩtie ngiri 24 na 700. Ndĩreciria no tũhote gwĩka na ihenya nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. 0798008008 008 na nigetha tukorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Yes, koguo njetereire support yaku tumwethere ciringi 30,000 cihote gũcoka tũmũndũ tũu twĩ pending na nigetha mũthenya wa Friday kũngĩhotekeka agĩcoke cukuru na Ngai witũ nĩ kũmũrathima. 0798008008. Ndĩrema twĩna tabarĩra ĩroka ikĩhanda wega thaa 10 na tabarĩra gũkorwo ĩgĩũka. Koguo nĩ njũĩ nĩtũgwĩka ũrĩa nĩtũgũkorwo tũkĩingĩra hana Pastor Ngaruya wona ciahanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mathaa ma Kenya. 0798008008. Borithi nĩ gũtũma 500 rita ndĩ wĩra. Thank you Shiko Kafiria. Nĩ gũtũma 500. Asante sana. Thank you. Ndikwa tũrĩ mahinda maingĩ tondũ kau nĩ kaũndũ kangĩcoka gathira. Ndikwa tũcifundraiser haha ngwendaga mũndũ arutĩre kivi yake. Bata nĩ amenyete tũrabatara ciringi 30,000. Thank you nĩ matũma tũrĩ haha rĩera-inĩ. Nĩ njũĩ no cikũigana nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa magĩikaire. So thank you so much. Rũciũ nĩ tũgathiĩ kĩroko tene gũthiĩ kuona cũcũ wao na tũkĩmwĩkĩre shopping na koguo rũciũ expect gĩtha-inĩ gĩa kĩroko nĩ tũgakorwo tũgĩ around 11 or 12 nĩ tũgakorwo tũgĩkinya na kũu na nĩgetha tũgĩgeithie cũcũ tũmenye ũrĩa hana na kũngĩkĩhotekeka nĩ tũgakĩingĩra live tũgĩkĩmuone. Mũgĩe na mahinda mega. Kairĩtu gaitũ wĩyũmĩrĩrie wĩkĩre hinya na ũmenye ũguo gũthiĩte. Ngai witũ no akwendete na arĩ na hinya. Wĩyũmie ũrĩkie cukuru wĩke MOOCs ũgerie kwĩyũmĩrĩria nĩgetha ũhote gwĩka kĩgeranio kĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũkũhotithia na gũkĩhetũka sawa sawa. So bye bye. God bless you so much. Na nĩ njũĩ ona akĩrĩkia no tũgagĩũka haha tũmenye the way forward. Nĩguo. So thank you so much. God bless you. Asante sana. Amen. Imi mweka ithimi ciothe rĩ nĩho ũrauga nĩ tũngĩmũthikĩte? Ini rĩake rĩarĩ rĩũru na nĩ twahotire kũrĩthondeka. Nĩ acokire akĩrwara mũtwe akĩgũrũka kĩndũ twĩtaga alcohol induced psychosis na nĩkĩo twambire kũmũtwara kwĩ ndagĩtarĩ arĩa psychosis nĩ kũgũrũka ũkagũrũka biũ ũrĩa muonaga andũ magũrũkĩte mena kũu bara. Ũguo nĩguo aikara thikũ igĩrĩ agũrũkire na nĩ tuonire tũtingĩhota kũmũthondekera gũkũ na tũkĩmuoya tũkĩmũtwara Mathare Hospital kũrĩa aikarire thikũ 7 rungu rwa ndagĩtarĩ aingĩ na ndawa nyingĩ iria ciabataraga supervision kũrorwo mũno akĩheo. Ũcenjie kuma ũmũthĩ
Ucenjie kuma umuthi. Ucenjie kuma umuthi. Ndacokia ngatho, kiuga nĩ wega Mwathani, nĩndacokia ngatho Ngai, nĩndauga nĩ wega tondũ waheire kanĩro nyingĩ. Nĩ mũkenu mũno nĩ andũ a Baruthi wa Thayũ TV nĩ tondũ maranyonire ngĩthira na ndĩna ma ndĩrarĩ mũthiru njingĩhonie na niĩ ndatuĩka nĩ ngũnyua nganyua ngaremwo nginya nĩ kũmenya ciana kana nĩ irĩrĩ kana itinarĩa otho itikĩrĩ ciararĩra nĩ njũĩ ũguo na no nĩ ndĩrehe mbia nyũmba ĩyo no nĩ marĩa naruo nĩ maikara naruo no na ngoro mamia ndarĩa ngoro on the scene of crime ndĩ mũrĩu rĩ kũringana na ruo rũrĩa kĩheagwo nĩ ciana rĩ nĩ njũĩ nĩ ararĩ na ruo nĩ tondũ wakwa tondũ ndoĩ wacuka akĩhana ũguo aca oe wacuka mwega ũrĩ mwĩra ndirĩ kĩratũ arehe no nĩ ndathi ndakinya handũ nginya mĩaka ĩrĩ nĩ ĩgũthira ndirĩ ndĩrainũka ciana cietia mbia ndĩramahe bĩa ngamera inũkai mathia rĩo tondũ niĩ ndĩrenda gũtigwo nyue ndĩrenda kũnyua na ndainũka ndinyua ndĩtũkũhĩtania na mami na ndĩrenda ndigũkĩra kũmwĩtĩria ekendie kũinũka mainũke niĩ no ngene mũno kĩamũkĩra mwana ũcio kũringana na ũrĩa ahanaga na njĩrage Ngai amũrathime na mwĩkage ũguo maita maingĩ nĩ tondũ ndamwona nĩ ngakena na nĩ ngakena na nĩ ngacokia ngatho na nĩ ngauga amen na twana twake no nĩ ndĩ natu na nĩ twendete na nĩ ndĩtwendete no nake nĩ ũmwendete makĩria ugaige ugaige itha mbũi mũno mũno Nĩ mũkenu mũno. Habari zenu. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene gĩtungatagĩra ũrega igũrũ rĩro ũrĩa Jesũ athire gũthondeka rũrĩerũ nĩngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩngatũra kuo ũndũ nĩkuo athire gũthondeka. Twanyitari goti-inĩ watũtiga ngoro citũ nĩ ciaihũrirwo nĩ kĩeha watũtigire na ndwaigire oro nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ ma ndũrĩ ho Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro Komoro mwana witũ Komoro nĩ haritũ ngoro citũ gwĩtĩkĩra atĩ ti therũ ma nĩ watũtiga wa Ngai naguo ndũrĩ mũgarũri Ngai ahotithie ngoro citũ gwĩtĩkĩra Komoro mwana witũ Komoro Ngai endana ma no tũkonana twatigana mĩrĩma no ti ngoro Komoro mwana witũ Komoro tungĩroririo tungĩgire wĩikaikare ĩndĩ wa Ngai ndũrĩ mũgarũri ngoro citũ kũna nĩ cia kwendete no nake Ngai arakwenda makĩria Komoro mwana witũ Komoro
kwega makuria kuraga muna merema no tingoro komoro mwana witu komoro komoro mwana witu komoro kayenda na manoto konana twatiana merema no tingoro komoro mwana witu komoro aciari akwa nĩ ndakinya ndĩ mwanake kuĩ ndĩrarĩ mwĩkĩrĩire bei-inĩ njohi nekagunĩka ndĩrarĩ mũgurarĩrie maneka nuthuĩ gacathi Ngai wa igũrũ irebe ndĩrĩgarũrani mũkũiganĩra mbaca mekũiganĩra mbaca mamenye mwana arĩ ruo